Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatwaranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩwetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai, na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku.
Nindagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nindagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nindagũtĩĩa mũno mũigua tha. Nindagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nindakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane. Tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio. Na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru. Gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia. Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua tha ũtũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe.
niho ingĩ mekuma wega-inĩ waku, na warĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio ni ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha, ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani. Ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega, na warĩ othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio, nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024, no Jehova, kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke. Ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai, ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku mwathani, ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova, ndũkareke andũ aya matenderũke magwe, tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranie, kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku, no tondũ wĩ mũigua tha, iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ, iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata, ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku mwathani, gũtikagĩe ndundui gũthio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega, mũimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wa kũigua igue mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku, no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ, Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ, Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene, Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka, no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩinĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai igua tha, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku,
Jehova tuhe umenyo wa kiugo giaku no turekere uhuthu witu turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we muriithi wi thamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini ndeiga moko-ini maku ndeiga moko-ini maku Ngai ndeiga moko-ini maku muriithi mwega ndeiga kigongona giki moko-ini maku ndeiga kanitha waku moko-ini maku wanjira wi kigeranio-ini wanjira twi kigeranio-ini wanjira andu aku me kigeranio-ini ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini necoke hingo ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere ndongoria riwe Ngai ndeithia riwe mwathani thaitira riwe Ngai tongoria thuria na atumia na anake na airitu mwathani ona ciana nyinyi matongoria riwe Ngai mathaitire riwe Ngai Jehova maruvirire maundu-ini mothe twi moko-ini maku mwathani turi thiini wa itura riri ria Gathanje Munjeme twi moko-ini maku Ngai turi utungata-ini wa kigongona gia Theophilus ndiramenya ni kigeranio kinene ni ruo runene ni kieha kinene no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu wira waku ni mutheru kiugo giaku ni githeru njira ciaku ni theru uhotani waku ni muingi ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Kuhoya na guthathaiya ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kigongona kia matu-ini kigongona kia ma tondu no watona tuonaga na riria twari kuu Babironi turiohe mawaganu-ini tuinamĩrĩire kuo nigetha turie na tunyue no ni gukurakaria twakurakaragia kigongona kia matu-ini tuiguire tha gaturume kari riri na nikio kiumia giki gia tariki 14 mweri wa 4 turakuria na gitio ugetikira kunyitanira na ithui thiini wa worship experience kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 nditwakwenyihiria muno we Ngai wa iguru twanirira twoiga we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga tuteithie ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko ndugatunine ni urimu witu ndugatunine ni uremi witu ndugatunine tuniro ngathio rwitu ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu ni ugoka tuthathaie Ngai na njira ya nyimbo tugitongorio ni Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai mubi wa iguru na thi wi mutheru niguo twiga muthenya wa umuthi guthera ni we Ngai oroho tutongoretio ni Roho Mutheru turike thiini wa maandiko matheru ma Ngai na Bishop John Githiri. Muthamaki Beni-Hadadi akihetera mundu gwitwo Elisha Ngai aramuhe ugita wa Elisha. Ni tariki 14 mweri wa 4 na ni kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We munyiti ũgeni.
gĩũkai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ituria pura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũkai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Theophilus TV Mũrata
wa Ngai. Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Moya ke mabatithia ngiri ithatũ makeridwo rũĩ.
Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwambararia Ngai ũyũ wanjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritũ, Jesu mũrũ wa Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ngahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhithe mũno na amũrũĩrĩre mũno ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ. Twambararie Ngai, tũnenehie Ngai, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ Ngai akũrathime, na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ kũgeretie kũwĩciria ũtukũ, ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana ũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩ weribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ, ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame, nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma, nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe, na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga
itheru na wira wa Ngai ni ihinda ria kwineana moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu wa Ngai atangiuke mundu wa Ngai ukuringa kiama, he hindi ya kuhitha kamutu gaku, he hindi ya kunyua iria ria gatete gaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mundu ria wi matu ma kuigua ni igue, mundu ria wi na maitho ma kuona ni one. Bwana asifiwe sana. He hindi ya mundu kunyua iria ria gitete giake, he hindi ng'aragu yeha muno mundu ahithagira kahiĩ gake mutu. Ona tiga nĩ Elija wathire gwitia mutu ucio, no nĩ oĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Akimenya na ndetia mutumia ũyũ kamutu gaka andugire kamũgate, tondu nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mutu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing, ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte no kamũra. Ĩno ti ya hoi mĩhianano, ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũru na wĩra waku, ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Akorwo nĩ kamutu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ. Mwathani arogocwo, tondũ thĩ ĩno nĩguo ĩtariĩ. Ngai witũ ekũnjaragĩria no ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame, na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũthaithane, na nĩgetha twĩtane, tondũ nĩ kwĩhu. Na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ. Hakuna haja ni mdanganye. Kuonekaga ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame, na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame, athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha, na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, theria kĩgongona gĩaku, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo. Hũthia rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre, ũkĩhotanĩra kanitha waku, ũkĩrũĩrĩra kanitha waku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũĩrĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene, no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona ni no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa, ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩrie na mũgambo mũnene, wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame,
na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra. Ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũngũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga. Ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwagana nĩ ikwagithio kĩene, no wewe Ngai nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre.
Ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ritwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ngaragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũiguana. Iguĩrĩra andũ aku tha, we waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Nĩ Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda mama marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ. Watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩa na ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani.
Ngai rũru nĩruo ũnengerete kũrĩa Jeremia aroiga rũru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ rũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũru gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ rũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũru rũrĩa waheirwo rĩ rwĩha rĩu, o rũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũru rũrĩa ũnengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru, ũhoro wa kũgitĩra rũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩoimĩra na nĩona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩoimbũra na nĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũru, we tiwe ũnengerete rũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri rũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩthĩiniĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wa gwĩte
hatirio no mwe ndateire. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No tarekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ rĩ nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciakuohetwo nĩ Ngai rĩ, ta citonyie ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba, tareke cingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie umenye wĩna rũũru ũnengeretwo ũrĩithie. Kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ, ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũtikae kũhurunja rũũru. Nĩ njũĩ wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja rũũru. Wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũũru rũu rwĩha. Rũũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rĩ, rwĩha. Rũũru rũu ndakwĩhokeire rĩ, rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ rĩ, ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre rĩ, ĩkũ nĩ ndenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ? Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo? Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate rĩ, nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire? Kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na betha? Ĩ narĩo irĩithia rĩa Mwathani rĩ, tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo rĩ, to no twĩhokeirwo cio rĩ, tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, to nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩ,
rũru rũĩ hagĩthire ndakwĩhokera kĩonje handũ hanarĩ nĩ wakĩrorire ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa rĩ nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana wamũtuire mũkaguo ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa rĩ wekire atĩa nake ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya rĩ wamũthinĩkanirie nĩkĩ Mwathani arogocwo ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu rĩ waririe atĩ ũhoro wao waririe atĩ igũrũ rĩao woigire ũyũ nĩ mũkĩgu mũno ũyũ nĩ mũritu mũno nĩ atĩ awaririe igũrũ rĩa andũ acio Ngai akĩoya andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake wehokerwo athĩni rĩ wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu wehokerwo itonga rĩ wacinyitire ũgeni tondũ nĩ itonga wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ Mwathani arogocwo ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ nĩ watũmire maigue mũgambo wako Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha Bwana asifiwe sana tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũrio ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana ũthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe no gũtirĩ pride yonekete nene terĩa ikĩgongona-inĩ niĩ ndingĩkwo ndingĩhutio nĩ mũkũnjĩtĩkia ngũmũikĩria mwaki we ngoro ici irathinĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciaũ ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ na tondũ ci muoyo rĩ githĩ Ngai witũ ti warĩa me muoyo cio tingwĩre mũtharaba-inĩ ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai mũthuri ũmwe warĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra nĩ ũmwe warĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa nĩ ũmwe warĩa manaria maũndũ meruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ nĩ ũmwe warĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria ono kadecirĩtie no mbara Bwana asifiwe sana ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ no ngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiĩi tũkamathiĩ rĩu kĩrĩra nĩ ũhoro mwĩhu itũũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ hote kĩndũ ti ũhoro wa ithako andũ 10 andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda twamĩtua ndivu nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ thakame theru twamĩtua
ndibu ĩrĩa ingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara? Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia? Ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũigĩrĩre ũbabanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nayo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana o ta ithuĩ, nĩ kũhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ari na ithe witũ nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria. Nĩ gũkera ũkathĩ na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ. No ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gĩkombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahurwo ũguo na tici. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩ aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie.
Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarako, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti. No arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga, tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩ ithe witũ, na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ. Matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Atĩ ũhoro ũyũ ndĩũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo. Nĩkĩ tũrabatara? Mũrwaru rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, arabatara kĩ? Mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ, nĩkĩ arabatara? Ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ, ndawa cia painkiller, nĩ aheo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirona ũrĩa igũrũ rĩhana na ũrĩa igũrũ rĩraria. Kweli ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra.
Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atia? Aroiga twĩke atia? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo? No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ mecaria aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthirĩ wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame, ũiyũrĩte gĩko, mararĩra thani ciĩna gĩko, ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko, na nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mera rĩu nĩ wakĩmenya niĩ nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomira tũroiga nabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ, ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. No kandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa thamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ĩkinyĩte, ndamwĩrire maũndũ matatũ. Mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩoigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha, ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Ngiona rĩu ũcio nĩ roho wa Petero. Maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururĩrwo nĩ njĩra. Ona werwo ma maĩ marĩa matuthurirwo gĩthima-inĩ kĩa Beerisheba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota. Agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai ũkai tũcire? Maroro macio Ngai arona twĩna mo rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha.
Ngai atuhonokie na Ngai uyu areyonania riri kuri andu aria maramumbũrana manaroho na aria mamoi na riri ndagika nyinyi ici tigarite mundu gwitikira kumbũrana kuga Jesu ni mwathani. Mundu gwitikira kumbũrana kwanirira kuga ni ndatherio na ni ndoherwo mawihia na mawaganu makwa na ni ndoimbũra na ndoiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Niki giki kingigiria tumiranie ngoro na Ngai ni dhahabu na fedha na ti ciaku ni cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutikaigue mwena thina kuria matu-ini ri kwi Ngai na rikorwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ na rikorwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra na Ngai rĩ arahotanĩra ũthingu wake. Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekuhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko. Athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 nĩ tũima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20 na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcokie verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Ngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere yo rĩngĩ na ngwĩciria twĩ hamwe thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda ona ma atongoria akuo ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai ona ma anabii ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Ndũ nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Ndũkanacenjie mũgambo wa ũrĩa wagwĩtire nĩ tondũ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũkanacenjie mwarĩrie wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa thũ. Ndũkanacenjie ũrĩa waigua igũrũ rĩoiga ũgarũre nĩgetha ũkenie andũ matikore kanitha, mere more kanitha, waambie wakitaka kwenda waende. Hau ũrĩ warehirwo nĩ Ngai tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra na harĩ na kĩrĩa Ngai akũigĩire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka.
na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukera Ngai nijikite ona nijikite ona nijikite ona nijikite ona ndigwitigira andu aya Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi ngiaria ni ndatondoiraga mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire andu a makerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo noguo ndoiga na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba kirindi nikio gietirie Baranaba bururi wa Kenya aegwitia Baranaba uthamaki-ini mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini tigai kuga muohorerwo Baranaba tigai kuga muohorerwo kimaramari tigai kuga Baranaba arekererio uthamaki wa Saulu wanoigiririo no Ngai agitumo akira Samueli ugutura usayagira Saulu nginyari na ninde mutuite akoima kanwa-ini gakwa muthamaki wa gwitio ni andu aikaraga tandu na ikaraga uria andu marenda no akuneanwo ni Ngai aneanagwo ni Ngai na agaikara uria Ngai arenda na Baranaba ndegwathana bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Ngai tuhe muthamaki uria umanite na kuriwe tondu muthamaki witu arorete kuritaya na mutige kuhaka muthamaki uyu ndoro rekei arikie tamu yake tondu ni arutite wira na riu horo ucio uimana ku Mwathani no tathikiriria uigue ihinda ni ikinyu andu moimagare mathie riu makarongorie ngai cia mihianano nigetha maroho macio moke mahurunjirwo andu mekirwo rwimbo rwa mundu kanua handu ha rwimbo rwa Ngai Mwathani arogocwo riu hau na ndioigite na nindongerera amen ni njiarite na ninderaderete ndiagite ciana ya ingiaga nyingi muno ndiagite ciana ithatu cia kiroho cia kanitha wa Ngai andu atatu tu mangirugamia kanitha wa Ngai ndiri ho kuhitha ma na ndiri ho kwaga kwaria uria kiugo kia Ngai gitarie na guoya ucio ndiri oko nduri wamenya
as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩake na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo ni. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩa ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũgĩthiĩ gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria aku, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũtikae, tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona mũngĩona nĩ ndakua ũmũthĩ to ti kuga nĩ tũgũtũra, ndũkanainamĩrĩre kĩimba gĩaku ũũ. Kĩgĩthiĩ gĩthikũ, Ngai nĩ atigana na niĩ, Ngai nĩ waku we watigwo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona. Magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ. Buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo thĩ gũkorwo ĩhana na nĩguo gũkorwo ĩtariĩ, tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha itĩ cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho. Na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ, nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai, mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya. Tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gatagatĩ-inĩ ka maroho mothe megũthiĩ kwarahũrwo
ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria, ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mekũrutwo makwarahũra mahĩndĩ ma thamaki ya Juda, makwarahũra mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, mathiĩ makarahũrwo nĩgetha mamekĩre hinya wa kũhota gũka gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ macio, na twahitha bũrũri ũyũ wa Kenya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona maya mothe matiĩkinyanĩra, na arĩa mekũmaruta na arĩa mekũmahanda, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũkĩmomora magongona mohoi wa mĩhianano, mamomoranĩrie hamwe namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja kũgĩra ũgona ũragũri nĩ tondũ wa gũka kũnyita meciria ma Akenya nĩgetha mamaikĩrie kura, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njĩra ciothe ikũgererwo airport citũ, kana nĩ mĩgithi ĩkũhũthĩrwo, kana nĩ ndege ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia maĩ ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia barabara. Ngai wakwa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, twathatia magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citũ cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Njĩra citũ ciothe iria igeragwo cia mĩthiĩre cio kuina ũkinyanĩria twacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumagara na moimagare no magĩcoka Kenya me thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, gũtirĩ maũndũ mao megũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kũrĩa magĩragwo tũtiragiria magĩrwo tondũ metĩkĩtie ngai icio, no bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩ ũthamakaga na wĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtikuohwo meciria na tũtigwĩtia mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũgwĩtia mũthamaki ũrĩa Ngai ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhotanĩre Ngai, tũtigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩrorete, tũgũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nawe Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na ũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũhotanĩre. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ na ũrũĩrĩre na ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesũ Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na twaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩa Akenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Akenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka na hinya waku wonekane, ũtonania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ
ya Jesu Kristo. Muthamaki uria thamakagira andu ake atari na guoya ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Muthamaki uria tamakagio ni gikuo uingiraga nginya kaburi na akariukania ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Muthamaki uria uingiragio mungu-ini akariuka muthenya wa gatatu ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Ucio niwe tukuinamirira na niwe tugutungata, niwe tugutũrira na niwe tugutura twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makurutirwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, uria ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kuhoya na guthathaiya ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere. Twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonaga ona rĩrĩa twarĩ kũu Babironi tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri, na nikio kiumia giki gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. tũteithie ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na mana roho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio ni Roho Mutheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Githiri. Muthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũgĩta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni.
kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
mwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba